Mũcemanio ũrĩa ũtabanirio nĩ atongoria a mũng'ethanĩro gũkũ Nairobi rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtigire ciũria nyingĩ cia karata na ndama iria cirabangwo cia kĩũteti. Hamwe na arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũcio nĩ Rigathĩ Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i, Martha Karua, Muhisa Kitui, Justin Muturi na Mithika Linturi. Na agenda ya mũcemanio ũyũ ĩrerĩkana yuma ya kwamũkĩra Matiang'i, Muturi na Linturi mwena wa mũng'ethanĩro na gwetha njĩra cia ũrĩa mũng'ethanĩro kwaria na mũgambo ũmwe gũthiĩ na mbere. They always wanted this meeting with Matiang'i in the country, and especially when his candidature became so popular in the country. So it was good that it happened. Riboti cia kwĩhokeka ciugĩte atĩ ũyũ nĩ ũmwe wa mĩcemanio mĩingĩ ĩrĩa ĩbangĩtwo matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrĩrigĩrĩria na kũgĩa na ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩ na hinya wa kũng'ethanĩra na President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. There will be very many meetings, and very many meetings are necessary to ensure that we get out of the mess that we are in. And we were put in this mess by the people in UDA now and those who also left. Kiumia gĩkĩ ũteti wa mũng'ethanĩro ũtanyĩtwo kwarahũka na njĩra nene amu ũmũthĩ wa gatano nĩguo Matiang'i atanyĩtwo gũkeyumĩria mũingĩ-inĩ rita rĩa mbere kuma acoka gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa agatabanio igongona rĩa gũcokia ngatho mwena wa Gĩthii. Perhaps before he hits the ground, it's important for him to start nyumbani kwake yeye mwenyewe na watu wa kwake wakubali ya kwamba hata wao wanaona anatosha. No ona gũkĩrĩ o ũguo Matiang'i akoretwo agĩtabania mĩcemanio ĩtiganĩte na atongoria kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Athiriti ake makiuga atĩ akoretwo akĩenda kwamba gũthaka kandi ciake hithĩte. The issue is to ensure that other than personal vendetta, which has defined some political activity for a period, we now can look at the issues that are facing Kenyans and deal with them as one unit. Naona gũtuĩka ũyũ ti ũmwe wa marĩa marĩrĩirio mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ, athathauria maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ kĩgeri kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ kĩritũ gũthiĩ na mbere nĩ gĩa gũtua itua rĩa no ũkarirũkia bendera thutha wa Matiang'i, Kalonzo, Gachagua na Karua kuonania wendo wa gũkahũranĩra gĩturwa kĩu. No ningĩ riboti cia gũkunyĩrwo ciugĩte atĩ amwe a ahũranĩri nĩ meheanĩte gũgatiganĩria cioneki ciao angĩkorwo mũng'ethanĩro nĩ ũkahe Matiang'i tigiti. Matiang'i starts a better chance. Not because I'm saying it, but even in the very informal, what are they called? Polls that are being sent all over. Matiang'i is polling better. And that is not to say that Kalonzo is not a good leader. But again, Wakenya wakiamua, si wameamua. The people themselves must be given an opportunity to decide one way or another, either through a scientific method or through any other method. People must have the person of their choice. Mweri ũkĩte Gachagua nĩ atanyĩtwo gũkarugũria kĩama kĩerũ gĩa kĩũteti gĩkĩ arĩ kĩmwe gĩa ciama iria cigũkorwo na kĩhumo gĩacio kĩrĩma-inĩ, na Gachagua akoretwo akĩhinyĩrĩria bata wa gũcokanĩrĩria icigo mbere ya kwarĩrĩria wĩgiĩ ngwatanĩro ya ciama. I am happy that Gachagua has realized what we have said is always right. We told him that we needed to bring Kalonzo on board. Now he came and he worked with Kalonzo. We now have told him a better candidate is Matiang'i, he's also there. Kwa hivyo anafuata vizuri. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.